Waga kũmenyerera kĩga gĩkĩ gĩaku mano kaburi karango Mwirore Mwirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba. Aciari akwa nĩ ndakinya ndĩ mwana ngĩkue ndĩrarĩ mwĩkĩrĩire bendi njohi-inĩ ĩgakunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie manĩka nuthu ĩgocai Ngai wa igũrũ irebe ndĩrĩgarũranire ĩmekũiga baca Ateke witũ ĩmekũiganĩra baca mamenye mwana rĩu mekũiganĩra baca Karango witũ mekũiganĩra baca mamenye mwana rĩruo nĩ ma ndĩrarĩ mũthiru ndĩrarĩ mũkuĩ ndĩrarĩ nĩkĩmaheire injini yakwa ĩkĩrora ndĩrarĩ ndĩrĩririkanaga ũingĩthiĩ gũcucuĩ ndĩrarĩ thũ ya maĩ ndĩreyogaga ndaurĩrwo rũni rũu rũkũiganĩra baca baca mamenye mwana rĩu. Haya, rũngĩ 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 rũngĩ. Peri. Ũiperi kairĩtu gaka kawangige ndũgatũme ũre mburoko maĩndia ũgĩtũnganĩtie matũtarĩ wanyona ndamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendo ndia Tafsire iga pere mũnyendi nyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia Ona kaba ndute cia maitho maĩndia ĩndi rĩu mawahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda norĩa ndĩrenjichochaga kũrĩa ratakwa rĩu ngũmĩra twekana atĩa maĩndia rigwo nĩ thoga rũre mbaũ mbere ndia Oi, utacure oe iga pere mũnyendi nyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho hũrĩra maitũ mere moke na baba moke manjĩre gũkũ soko mũjinga thĩna nĩ mũingĩ na gũtirĩ ibarũa mũndũ angĩruta ũyũ nĩ mũtumia na ciana ithatũ nyũmba nĩ ya gũkombora mere moke wĩhĩkahĩke we thiĩ ũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maikie indo ciakwa ona korwo gũkĩ gũkũ ndikũrara thĩna wanyambĩrĩirie ndabuto wĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo wa gũcoka mĩiko ndarĩhagwo ciringi ote mũthenya ngeria mbaũ ya gatheri karanji njĩra icio ingĩ nĩ nyũmba kana nĩ nyũmba ĩna ebarini gakwa no karanji wĩhĩkahĩke we kĩmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maikie indo ciakwa ona korwo nĩ kĩ gũkũ ndikũrara Ana sita cia waga kũmenya no nginya ũngĩrĩa nyama ngwĩita nĩ mũtigĩre barini na gathuo mũteithie hau no tũrarĩ tũthiĩ ndĩciĩroreire na andũ a matuka maranyona makora wĩhĩkahĩke we thiĩ ũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maikie indo ciakwa ona korwo nĩ kĩ gũkũ ndikũrara Eri mũno No nderagwo ndigathengerere maica ngona maitũ wa irimũ ũtarĩ ũmũthĩ ũyũ ndingĩona thuruarĩ igĩrĩ no korwo nĩingĩaiguire nderagwo nĩ maitũ witũ ingĩrĩ bomu wĩkahĩke thiĩ ũmere moke gũkũ nĩtũgũkuĩra na ciana atĩ na moke na karori no tareke ndĩmũrie ambai mũrege ndĩmũrie igoi nĩko kangunĩki rwĩmbo kau anga ti kega Tũine gaka kangĩ gakorarigirie nako kandasi tũire ngwetereire mwendwa toka ngoro yakwa ngĩkũnengera thitũ ya mũgũnda wakwa ngoro gĩtano igatũtigane gĩthiĩ na wega woka waiga tũtigane gĩthiĩ na wega ĩni kũrerwo nĩ twareretwo na ruo na thĩna mũingĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna itũũra-inĩ ona matigũkoma na kuono thĩna nĩkĩo wondire maũndige gĩthiĩ nawe atĩ maitũ irima kwendete nginya keme nawe mwene rũrĩa wamuonagia na ciĩko atĩ nĩũnyenda ona gũtuĩka kwĩndĩ akoragwo twarĩ na nganja akarigwo nyendete atĩa na twĩna thĩna mwendwa agĩũke tũchabue mwendwa toka tũchabue wendo uyu witũ waimire kĩbaũ ĩndi ndakuonire waikĩonja nĩ kangaĩ ĩwagĩte kĩbaũ ũrĩe ngari ĩ mwendwa nĩngwendete reke ngwĩre wendo witũ waimire kĩbaũ arata ngĩũnja igwetha ikangaĩ ĩrĩrĩa rĩatũmire nyone mwendwa tuonana no nginya ngũre mboco kĩũra rũga kĩũra rũga kĩũra rũga kĩũra rũga kwĩna ithabu gwĩka mulo mulo 0722 731 787 Peter Thuo we rwĩmbo rwa gwaka ũkanyitĩrĩra mũini mwene rwĩmbo na tondũ ena mĩaka atarĩ aina mũgithi njugire arũine mũkũrinũ arĩ haha na Pastor Ben designate Pastor elect uka ũrũgame haha ũka ndete kuma mwanjia ũhoro kwĩna ithabu ndacoka tondũ kwĩna ithabu ndwanjia kwĩna ithabu gwĩka ngaganja narĩo nĩrĩo tũra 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 ngĩriganĩra nzarĩa maikanĩtie ũthiaga atĩ mwendo kagucia mũkanjia gũtinjanĩra maica mũgakinyania gwa kũrutana muoyo ĩgĩthae waruga kũraruga ona tũkũmunywo ĩni wati wathũka kĩũraruga ona tũkũmunywo ũngĩiga gwathũka gĩkĩrwo gwathũka kĩũraruga atĩ wona Akarango nĩ mũngĩathondeka karango gwathũka kĩũraruga aya Thank you so much. 0722 kũithia hau tũthiĩ ũrĩkũ haya ũkĩairwo mũico rĩu nĩgetha tũthiĩ coke mbeca-inĩ Ramoro wa manyeki Kwĩ maũndũ mekagwo thĩ no tũkamaka tũkĩnyita thĩa tũkoria Ngai kĩũria no rũrũ nĩ rwariga rwathonia thikũ ici mendire rũracio gũkĩra indo iria ciothe gũkĩire gũtukire kaindo ikarehwo rĩ. Gũkĩire gũtukire Kaindo ikarehwo rĩ Kuma twahikania na mwarĩ wa manyeki Gathimo gakwa gatiraragia na mwaki Manyeki akiũria njathi kaĩ watuire mwana Ndakũheaga burĩ ta mbaũ ikie kĩndũ Na M-Pesa na cia kũruta itikage Rĩu Rĩu ikainda nyambe njake riko Njĩtĩkĩrie injakithie karĩrĩ kega Maitho raiga ndume mbia cia kwenja kĩoro Kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira Kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa Wahotanĩrwo mbara Nĩ tha na hinya Yake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai Iwona mũtumia ora Oh, sorry. Atuĩka pastor no. Isa. Mũndũ ũgũthũire Ai ai ai. Thank you so much. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno mũno mũno. You know, ona kũrĩa TV-inĩ iria mainstream nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo commercial break. Ĩtiguo? Na commercial break rĩu nĩyo ĩyo. Twamba kũ break hanini nĩgetha tũine oro hanini. Actually ũngĩrora arĩa tuma na gacathi kuma mathaa mangĩ ũrĩa kũhanaga o ũrĩa araigua no mũrathiĩ na mbere na gũtũma ngoro yake ĩrathiĩ ĩhonete kana tiguo? Hĩndĩ ĩrĩa Helen anegenaga nĩ ũndũ wa ngari, post yake ya akĩnegena na post yake akĩgĩra ngari nĩ wonaga video ĩno nĩ andũ erĩ different. Ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo oĩ atĩ kwĩ roho ũkaga hĩndĩ ĩrĩa waigua kĩrĩa kĩrakũrĩragia nĩ gĩacoka thutha waku kana itiguo? Ũguo njuge Ngai wa mwe aromũrathima na amwĩke wega. Na mathaa macio tũikarĩte haha nĩ maingĩ rĩu tũtingĩkĩire no nginya tũngĩambirie tũngĩakĩamba gwĩka kaũndũ kanini ga kwamba ũkĩ break kĩũndũ kĩu na nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ no tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra our brother mũndũ ũgwĩtwo Peter Thuo kana Gacathi wa Thuo. O kĩrĩa wĩnakĩo thiĩ na mbere na gũtũma. Namba yake ya thimũ nĩ 0722 731 787. Mr. Peter Thuo kana Gacathi wa Thuo. No ndĩmwĩre atĩ nĩ tũkũmũmenyithia ithabu rĩothe tondũ twĩna mbeca ndĩrona mũndũ wĩtagwo Mercy. Mercy nĩ atũhe ciringi 857. Samuel Ng'ang'a nĩ watũhe 500. Victor Njiru nĩ watũhe 500. Anastasia Nderitu nĩ watũhe 100. Daniel Njoroge nĩ watũhe 50 bob. Namba ya thimũ nĩ 0722 0722 731 787. Thank you mũno Gĩceha Ann nĩ watũhe 1000. Ngai arokũrathima. O kĩrĩa mũndũ enakĩo thimũ ĩno nĩyo ĩ haha moko koguo nĩ ngũthoma na tũngĩona 40,000 nĩ tũgũkorwo twambĩte gũkinya 300,000 thimũ-inĩ ĩno njerũ. Ndĩ Ngai ndaratwĩka wega Jose witũ. Ya koguo tũngĩona andũ 40 twambe tũkinyie 300,000 haha rĩu no tũhote kũmera ithabu ritũ ũrĩa rĩhana. Na kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩa bata nĩ atĩ Sir James nĩ na hau nja hanini. Thank you. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩ harĩa twambirie tiho tũrĩ thaa ici. Rũciũ na tũngĩthiĩ metha-inĩ nĩ tũgathiĩ kwarĩrĩria na andũ maraiguĩka. Andũ tũkamera no thaa ici nĩ thaa 7 cia ũtukũ nĩ yakinya ĩtigĩtie ndagĩka 2 na tũrĩ oro haha o tũgĩka maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũtigĩrĩre ona inyuĩ Amika rĩu nĩ ngũmũgweta tondũ nĩ ndeto cianyu ikĩrĩ o ũguo gũkũ ona inyuĩ nĩ mũrona ũrĩa tũra strain kana tiguo? Tũhingũrĩrei metha yanyu ya kwaranĩria tondũ gũtirauga nĩ kĩndũ mũgũtunywo no rũciũ tuoka kũrĩ inyuĩ nĩ tũkwĩhoya mũtũthikĩrĩrie nĩgetha at least tũkĩone atĩ ũtukũ ũyũ witũ ũmũthĩ ndũnorĩra thĩ kana itiguo? Ũguo na tũkĩrĩ na seneta nĩ agatũtwara onake. Nĩgetha arie handũ-inĩ ha thirikari na cooperative. Ndũngĩ tũngĩthiĩ nake nĩ twatahwo ũcio. Tũngĩthiĩ na ũndũ ũngĩ nĩ twatahwo. Mangiuga ũyũ nĩwe ũtũthũkagĩria customer ũtukũ. 0722 731 787 no ceke nĩ tũgakorwo nake. 0722 731 787 mũndũ ũrĩa tũgatiga nĩ ũndũ ũngĩ no ceke twĩna kĩ twĩ nake. 0722 731 787. Thank you Ngai aromũrathima. Thank you George. Nĩ ndona ngiri yaku. Twĩna ngiri 265 tũtigĩtie 35 tũkinye ngiri 300 thimũ-inĩ ĩno njerũ. Nĩgetha tũmwĩre so far tũkinyĩtie mbeca cigana. 0722731787. Nĩ tũrathiĩ wega 0722731787 onakorwo nĩ igana wĩna rĩo tugire twĩke challenge nginya tũkinyie ngiri 300 thimũ-inĩ ĩno. Na mũndũ wĩtagwo na mũndũ wĩtagwo Jasmine Leon arauga Karango huko YouTube ni chai yako wanakunywa wakunywe yote. Do I care? 0722731787. Ngai witũ aromũrathima mũno thiĩ na mbere na gũ support mũrata witũ ũgwĩtwo etagwo Mũkinyi ũhoro. 0722731787. Oh ngiri 50. Thank you Ngai akũrathime senator mbunge wa Thika na nowe designated governor wa Kiambu. 0722 731 787. Sister Karo Katuni arakoreri. Hello Nyagasho. Kwa hizo za 6000 shishia Karo na Mira kule. Kokus Juma wa Sailors na mundu gwitwo Masilva ni mongerera ngiri ngiri, so ni 678,000. Sailors gang. Oh. Gang. Gang. Sailors gang ni kikundi cha waimbaji walio wale wa kuroga walionoga wale ambao kwenye no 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 wachitoma wanaweka kwa hiyo namba yenye mnapeana hapo. Oh. Kokus Juma na Silva. Na kuna Mtamwa. Okay. Yeah. 0722 Thank you Zipi. Ngai arokũrathima mũno. 0722731787 o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩgetha tũhingie ngiri 300 thimũ-inĩ ĩno twatigia ngiri 29. Ũmenye Gacathi nĩ mwe wa andũ arĩa maingĩraga live thaa ĩmwe cia rũcinĩ akauma thaa ĩmwe ya rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Ũguo roho ũyũ wake wa ũtukũ ndũrĩ handũ hangĩ umĩte. Nĩ ndangĩkĩte ngoro. Ngoro thaa ici ngoragwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 60. Ya toro wakwa. Yeah. Thank you so much. Irene Nyambura arauga mimi kutoka leo sitawahi kunywa chai ya Karangu. God bless you. Sikunywe na waigua na waigua ukenyua ũgatuĩka manjũgũthũ. Manjũgũthũ nĩ cai ũtarĩ na iria rĩingĩ. Mũndũ awĩte kũringana na kwao. Gwitũ nĩ manjũgũthũ. 0722731787. Thank you Ngai aromũrathima. Simon Alex Kari Karia no atuhe. Winnie Wagoi wa Waiyaki we US no atuhe 2500 and 58. Mũndũ gwĩtwo Alex Kari no atuhe. Simon Muturi no atuhe ngiri ĩmwe. Ngai aromũrathima mũno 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 mũno. Mũndũ no ecirie nĩ ndĩrekĩrĩte maratathi ma gũtahwo ma Gacathi Keno. Mũndũ kũnuma. No ecirie irethwo neo. Nĩ mbeca tũretha. Nĩ tũkũmatarĩria ororo rĩu. Nao kaĩ nĩ magĩtũcokia thutha. 0722731781. Ithuĩ neke ndarĩrie in a nutshell ũndũ ũrĩa tũreka. Aya Felipe Cup. Sorry, Felipe Cup. Felipe Cups. Felipe Cups nĩ atũma ciringi 2000 thimũ-inĩ ĩno. Ngai aromũrathima mũno, nĩ mũrata witũ na nĩ atũkuaga twĩna nĩ akomborithagia ngari. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua atĩ nĩ ũkũbatara gakari ga gũkombora, Felipe Cups, he is there for you. Haya. Thank you so much. Nĩ tũthiĩte wega na nĩgetha thimũ ĩno njerũ ĩkinyie 300,000 twatigia 18,000. Rĩu kũigua andũ acio nĩ maratũma na wendo. Ngai aromũrathima. 0722 731 787. Thank you mũno. Nĩ njũĩ arĩa mekũroragĩra game ya Man U nĩ hĩndĩ ya rĩka. No ahũrwo. Eh? Ah, Man U tũhũragwo o hĩndĩ. Ũguo nĩ ũĩ. Ii nĩ timu ya andũ ndathire kũjoini hau nĩ ta ndarĩ. Ndũka Chelsea. Ndiramenya no ta tũringĩtwo. 0722 731 787. O ũmũthĩ twamagũtha Ahũra inya. inya. Wow. Kamegũthakaga nao kamai maiki. Ta confirm ũtanauga ũhoro ũcio. Kamaniu mai maiki. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki Grace anjĩra Karangũ nĩ tondũ wa wĩra mwega nĩngakũrehera ndũma rũciũ. Ũguo Chege nĩ wake ona rũciũ nĩngareherwo ndũma. Mũndũ ũgwĩtwo James Njoroge wa Kago US nĩ atũhe 4,000. Salome Njenga nĩ atũhe 500. Mũndũ atũma na KCB 2000. Na so far twĩna 288,000 thimũ-inĩ ĩno njerũ. Wow, 12,000 more. Icio ti Ngai. O 722 0722 731 787. Ira mũrathima ciana cia Ngai. Na nĩ tũrathiĩ wega mũno. Thank you mũno. Thank you mũno. O ũrĩa o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Paul Chege o 7,000. O ĩ iria. Thank you baba. Ciakwa ngwĩkĩra. Ĩkĩra thimũ-inĩ ĩno. Sawa kidogo. Arauga warĩrie andũ a Man U nĩ ũndũ wa gũcinda. Yes. Gĩkeno kĩu makĩgaya. Thank you. Andũ a Man U, thank you. Na ũcio nĩ ũtukũ wa ũhotani tondũ niĩ ĩyo nĩyo timu ĩrĩa ni supportaga. Na nĩwona o hĩndĩ ĩrĩa tũramĩ support ũtukũ tuoka haha. No mau maiki. Ũtukũ. Waragia atĩa? Ndũka Chelsea mathuri. Chelsea cia andũ. Nĩwona reke ngĩkwĩre mũndũ ũrumagio online ndangĩthiĩte kĩrabu kĩngĩ tiga Man U. Tondũ Man U tũhotaga twenda. Na gũkũ online nakuo tũhotanaga rĩrĩa Ngai enda. Thank you so much. 0722731787. Nĩ tũgũthiĩ na mbere ta rĩu nĩ twahingia 300,000 thimũ-inĩ ĩno. Rĩu twatigia 200,000 ihũre. Tũngĩona andũ 200 matũhe 1,000. Ithe thimũ ĩno ndaihũra. Kaĩ matangĩtũihũrĩria tũkiuge tũwĩte ũtukũ. Mwatũihũrĩria ĩno nĩ twainũka. 0722731787. Thank you so much. Mũndũ uga Karangũ 3 term. Thank you. Na ndanauga ũguo ngĩmweciria. Auga 3 term. 0722731787. Thank you mũno. Pesa ni ya nini? Si ni pesa tu. Thank you. Nĩ tondũ andũ arĩa a Man U twahũrana. Twahota. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũ-support. Ũtukũ wa ũmũthĩ tugire nĩ ũtukũ wa gũ-support Gacathi. Tũrenda andũ 3,000 strong. Tondũ Gacathi mũciĩ wake ũrĩa aciari ake maikaraga, ũrĩa we aikaraga na mũtumia wake na ciana ciake, ũratahwo nĩ ũndũ wa ciringi 3 mirioni. Ngari yake nĩ ĩratahĩtwo na ĩrathiĩ, na tondũ tũtiamenyire tũtigũtire tũkĩaria ũhoro wa ngari. No nĩ tũrona nĩ ũru mũno mũciĩ wa mirioni 20 ũtahwo nĩ ũndũ wa 3 million. Na tondũ already nĩ ũkinyĩte harĩa hati. Auctioneer nĩ matũmĩtwo already. Na makambia gwĩkĩra posters kũrĩa Keno. Tũrauga gĩconoko kĩu rekei kĩigane. Rekei tũhonokie mũciĩ wa mũrata witũ. O kĩrĩa wĩna kĩo mũrata wakwa we ũratwĩrorera. No support Gacathi nakĩo na thimũ ya 0722 731 787. 0722 731 787. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai. Tũtigĩtie andũ 200 matũhe ngiri ngiri. Tũhingie tũihũrie thimũ ĩno ya ngiri 500, half a million. Na njokerie mheshimiwa Moses Kuria tondũ nĩauga nĩagũtũtũmĩra ngiri 200. Githĩ kĩu ti kĩama kĩnene mũno? Ũcokerie andũ othe matũhete mbe. Cia Felipe. Rĩu nĩakĩrehe ingĩ basi. Atĩ wongerere. Tũrĩgĩtindo Tũkĩrĩa live. Na nĩgetha tũihũrie thimũ ĩno twatigia ngiri 190. Nĩongerera ngiri, nĩongerera ngiri. Nĩ atũme. Baba. Ongerera, ongerera. 0722731787. O kĩrĩa wĩna kĩo mwana witũ tũma na Ngai witũ. Karango Jose mficha. Ĩ ũyũ? Ĩ. Eh haha. Njani hau bara yakwa ndĩkarutio hau. Sawa, thank you Gathuri. Ruth Mobi, Ngai arokũrathima mũno. Felipe Felipe Katz. Nĩ ciakinya nĩongerera ngiri. Ĩ githĩ ndagĩtũma na kĩrĩa. Thimũ-inĩ. Mwĩre Ngai amũrathime. Mũrathimwo mũno Felipe. Wewe ni mtu wa maana. Asante. Atũma na Family Bank. Nĩongerera ngiri. Nĩ ũndũ wa kũgũra thimũ twĩ live. Ndanoka. Ena kairetu karetwo Hope Self karauga no nginya tu support. Exactly. Ngai aromũrathima. Na Njũgũna waikara ũkĩroraga baba. Ndikara ngĩroraga 17. Ngai karĩ kũrutĩra rute ĩyo. Na rĩu wetereire inyuĩ thinyine. Nĩguo ndĩrarigwo. Rute gaka o rĩmwe. Kaba ũrute twarie na. Tũtũmaragia nakĩ? Ithamara tũkwaragia nakĩ? Ngagagia kũnũra. Mwana wa single mother. Njega rĩu. Kwanja na mabathithĩ maku nĩ ma rũciũ. Nĩ ma Wednesday. Nona ndaciarirwo mũthenya makarango ndũranjethera mũtu. Karamba tũrĩhe rũri. Mũtu ũgũkĩra ũkũnjĩtĩria kĩrĩa. Kũrĩa kĩrĩa. Ũrĩa hongo ikũrige. Nĩ ũhoro ũrĩ gũkora. Ĩndĩ Joy Milas mũndũ ũyũ gwĩtwo Sir James nĩ arathiĩ kũheana nĩ arathiĩ kũrora arĩa akũrũ ta pati ya gũkũngũĩra birthday yake mweri 10. Yes. Harĩa kũrĩa kwao mũciĩ Wednesday. Harĩa Gathĩnja. Gathĩnja ĩmwe. Gathĩnja nĩ haha Murang'a haha. Kĩharo nĩ wĩtu Kangema. Just after Kangema. Tũgathiĩ kũhe arĩa akũrũ irio. Mũndũ gwĩtwo Hunja mũndũ mweci Hunja nĩ agwethera mbĩrũ. Nexus. Mbĩrũ cigana? Tũgathiĩ. Nĩ Wednesday no. Reke cituĩke ithano at least nĩguo kambuni iheanaga. Nyandĩke Nexus. Kambuni itiheanaga Nexus. Reke ngũhoere mbĩrũ 10 haha. Niĩ no kwandĩka. Hunja ũkũmũhe mbĩrũ cigana? 3. Icio githĩ ti mbĩrũ 8? 3 kana 5. We tumia 3. Direct nĩ ũkũmũhe mbĩrũ 2? Sir James. Mbĩrũ 2. Koguo kone ni ndũngĩahe. Auga ũcio ĩ. Wamba kũũrĩrĩria nũ. Sir James. Sawa. Icio githĩ ti mbĩrũ 10? Nĩ 10. Ngai akũrathime. 0722 Kwa tano ũria Jose Gatutu. Jose nĩ egũkũhe ũndũ tũgagĩũka nake. Sawa. Tũgoka nake. 0722 731 787. Na tondũ ahiki mũrĩ kwambĩrĩria kwenda mũndũ mwambagia kuga he is calm. Oigo marandĩka Jose he is so calm. Hatirĩ na thĩna mwendei no mũgĩtũme mbeca tũcoke rĩu. Na calmness. Uria wanja eyewitness 0722 0722 731 787. Okira mundu enakio. Murenda Jose muinire Atekwira. Aina agatuma. Aca reke twethe indo ici. Kai twambe twethe Kwĩna. No nginya tũrĩithe Mũno thank you mũno nĩ ũndũ wa. Rĩu nĩ ĩracharge? Rĩu marauga Ĩĩ nĩ ĩracaja. Andũ kwanza rwĩmbo atĩ rũrĩa mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi. Kwĩna new song gospel. No ndĩrakwĩra cege ego cege. No ndĩrakwĩra cege angĩgeka content na ndeto ĩno tũkamũgĩra ndũma-inĩ ici. Eko tũmũhe disclaimer. Rĩu no kwena haha thĩ akiuga o o o o o ũndũ ũngĩ. Koyaga roni. Mũndũ ona mũhingĩre nĩ thaa ici Eh? Sahi sahi nĩwe ndĩrona ta ahingĩirwo. Aca ũndũ thĩna.